Barabara ĩno ya Ololua na ĩrĩa ĩtungatagĩra mũingĩ wa matũra matiganĩte gũkũ kwa ihinda rĩrĩ ndĩragereka kuona maĩ magĩte njĩra na gũkwama rungu rwa ndaraca ĩno ya SGR. Aikari gũkũ makiuga nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho amu harĩ na irima rĩriku makĩria. Nĩ mita nyingĩ mũno na thĩ, rĩu hatirĩ ngari ĩngĩhĩtũkĩra handũ harĩkũ hau. Kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ tũhonoketie ngari igĩrĩ haha. Kana nĩ woka ũtukũ ũcereirwo, hoping ũrĩa ũgerire kĩroko ĩ, nĩ ũgũkora he better. Ũkore hahana ũguo ĩ, serious we nĩ wathira. Hatirĩ handũ hangĩ ũngĩgera, ona mũndũ wa magũrũ kana ũ, haha ndũngĩgera thaa ici. Ngĩrora irima rĩrĩ harĩa mũico ũrĩa nĩ gwekĩrĩtwo, nĩ gwacimbĩtwo tũrima twa gũte maĩ, na maĩ macio merikithĩirio mwena ũyũ, na gũkũ kwĩna makware, onamo makware macio nĩ kũihũra maihũrĩte maĩ, makaga gwa gũtera maĩ. No rĩu maĩ macio maihũra na kũu, matirathiĩ handũ, makarũgama ha? Makarũgama haha. Matarĩirie maraumania na kũriginyũka kũraya mũndũ angĩgakinya gwake, na angĩ makaumania kũrũgĩra reri-inĩ igũrũ. Ta rĩu mbura ĩrĩa ĩrĩga kura Jumaine rĩ, niĩ ndararire mũrĩmo ũyũ kwa mũtumia wĩ haha njirani. Mbura yahingĩrĩirie harĩa rũgongo Imani, ndoimire hau thaa inya cia ũtukũ. Rĩu ndingĩahotire gũkĩra handũ haha, no mũhaka ingĩahoire toro gũkũ. Rĩu kwĩ mũtumia ũrarĩ mũrwaru, ona aracoka aretĩrwo ndagĩtarĩ, Ngai arateithia nĩ mwana araheagwo arahererwo nyũmba, kũrarema ũrĩa gũkuo aragĩrĩra mwana nyũmba. Na kuona thukuru irorete kũhingũrwo makauga marĩ na kĩeha kuona ciana irĩ ũgwati-inĩ mũnene. Kĩrĩro gitũ rĩ, nĩ thirikari ĩringwo nĩ thatu yũke ĩtũhingũrĩre maĩ maya Jumatatũ ĩtanakinya, gũtikagĩe kĩrĩro gĩa ciana cigĩthiĩ na maĩ kana ciana ciage kũheo haki yao ya gũthiĩ gũthoma, tondũ mwana rĩ, ndũngĩrekereria mwana waku agere haha. Maugĩte barabara ĩno ndĩrĩ ngumo ya kwarahĩrwo nĩ maĩ, makiuga thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa reri ya SGR yakirwo, amu maĩ matigirwo matarĩ na gwa kũgerera, na ũguo makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ. Ithuĩ akorwo nĩ andũ a reri, meke service ũndũ ngari cingĩhota kũhĩtũkĩra haha, ti mũndũ wa magũrũ ti ngari. Ũguo kana haha mekwenja kana matũre harĩa harĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ kũgerera. Tondũ nĩ kwarutirwo mbeca cia disaster ta ici na tũtingĩrwo irutaga wĩra ũrĩkũ. Ũguo nĩ ingĩũria mũheshimiwa Lenku arore handũ haha tondũ nĩ handũ horu mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.